Thabarĩ ya kĩrori gĩkĩ kĩa rangi mũtune kĩa gũkua soda ĩrũgamĩire mwena wa Chungamali barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru thutha wa kũringa mĩgĩko ya kũnyihia ihenya rĩa ngari. No ũyũ arĩ mũtino wa mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atwarithia a nduthi na aikari a Chungamali maroiga atĩ matigĩtie kunĩra njĩra mĩtino ta ĩngĩ ĩna kũngĩgatuka. Tondũ na kaingĩ tũtikoragwo tũkĩruta wĩra witũ watuĩkire tarĩ rĩu wa gũtwaraga andũ thibitarĩ na ciana cia thukuru na nacio nĩ igũthagĩrwo handũ harĩkũ? Igũthagĩrwo handũ haha. Mũtambũrũko ũyũ wa kilomita 12 ũrĩa wambĩrĩirie Gĩtarũ ũgatuĩkanĩria Sigona, Mũgũga, ĩka 5, Chungamali, Rironi nginyagia Kamandũra ũtuĩkĩte mũtego wa gĩkuũ na kĩhumo kĩa maithori kũrĩ aikari a matũũra maya nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra haha. Mwaka mũhĩtũku makĩria ma mĩtino 30 nĩyo yahanĩkĩire haha na makĩria ma andũ 60 magĩtigwo na nguraro iria cicenjetie mĩtũrĩre yao na angĩ magĩkua. Mĩtino ĩno ĩkuruhanĩtio na ũgathĩki wa mĩgĩko ya kũnyihia ihenya rĩa ngari, kũndũ gũtarĩ na marũri ma gwathĩrĩria ndereba na ahũthĩri angĩ a barabara. Mũgĩko ũyũ ũrĩa ũrĩ mwena wa Chungamali nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩrĩ ũgwati makĩria, no na tũtaninĩte ndagĩka 30 haha tũtarĩte ngari 6 iria cikoretwo hakuhĩ gũtuthũra mĩtino. Ũtukũ nĩguo kwĩhagĩrĩria mũno tondũ barabara ĩno ndĩrĩ matawa, noguo ũgwati ũkongerereka. Na ingĩ matimenyanagia kana rĩngĩ hena bump yũkaga ngari ĩhũrĩte. Kono thirikari no ĩtwĩkĩrĩre flyover andũ monage gwa gũkĩrĩra. Na underpass ĩrĩa tũthondekerwo ithuĩ andũ a nduthi tuonage gwa gũkĩrĩra. Tũtige gũkĩrĩra gũkũ mĩanya-inĩ. Gũkĩrania barabara ĩno nĩ ta kũmemia gĩkuũ. Ngari ciĩtĩkĩrĩtio kũmĩhũthĩra na thibindi ya kilomita 80 harĩ o ithaa, na ihenya-inĩ rĩrĩ mĩanya ĩno mahiga-inĩ marĩa mahũranĩtie mwena wa kwambata na gũikũrũka nĩkuo andũ makĩragĩra. Haha noho ciana cia thukuru cikĩragĩra na nyingĩ cigunagwo nĩ atwarithia a nduthi arĩa maciteithagĩrĩria gũkĩra. Wĩiguithanio warĩ atĩ barabara ĩno ĩgĩakwo kũrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra kwambĩkwo ndaraca cia gũkĩrĩra, na mũtambũrũko-inĩ ũyũ ndaraca no ĩmwe tu mwena wa Kamandũra na harĩa yakĩtwo hatirĩ na ũingĩ wa andũ. Waki ũkĩambĩrĩria mwaka-inĩ wa 2017 no kwarĩ na wĩiguithanio wa kũrũnga barabara mĩhunguru-inĩ nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya gũkĩrania. Mĩhunguru ya Gĩtarũ, Chungamali na Kamandũra yarĩ ithabu-inĩ rĩrĩ, no gũkinyĩria rĩu ndĩrĩ yakwo, na nĩyo ũmũthĩ ũyũ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mĩhatĩkano mĩnene ya ngari makĩria mwena wa Kamandũra na barabara-inĩ ya kuma Wangigĩ gũthiĩ Gĩkũyũ taũni. Na nĩ ũrona kambuni ya China Wee ĩkĩambĩrĩria barabara ĩyo ya makĩria Mau Road, na kambuni ĩyo no ĩna contract ĩno ya Waiyaki. Koguo I know in the next 1 month or so nĩ megũcoka wĩra-inĩ na nĩguo matwehererie mathĩna marĩa matigirwo matarĩkĩte ma bara ĩyo. Umithio wa barabara ĩno ũronekana hakuhĩ o mũthenya tondũ ĩhũthĩtie thabarĩ nyingĩ na njĩra ĩrakũngũĩrwo nĩ andũ aingĩ. No ũndũ ũrĩa aikari a Gĩtarũ, ĩka 5, Chungamali na Rironi marahoya nĩ ũgemu ũyũ wothe wehererio mageca ma mĩtino, nguraro na ikuũ iria cikoretwo cikiumĩra barabara-inĩ ĩno makĩria kũrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma ĩka 5 Limuru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.